kwari kwega muno no riria ruhia rwa muitikireire uguo Saul akiarahukwo nicio na nduganjurie nindu akomagana muthenya ici na niguo maundu mahana nginya niguo riu kama guthiaga atiriri ria wi haria thi gutiri mundu tindanagirira nawe no muthenya uria ukambararia uguo wigue president ni waheo ngerenwa ya HSC head of state commendation kana ngindo na askiheano iratianga EGH riu rito ria rirakiheanago ri na ni kujarikio tanaheo ri riri ukaheo niguo kanje kuga kio ona Kamau na itini angakini akaga tundu uguo tukanjia kumirira he muhunjia atwiraga atiriri ati nyumba no ihie no gabisa ringi wahuritwo wi Mombatha wi njaga ri kahuruto ni ruhuho kathi kagwe bara indo ici ngi ciothe ihia no nyumba no gabisa kukae kuhia mundu acemanie na koyo kakuhoria mwaki agoya ikie muhuko muthenya uria ukarahuka na riria ukambarario akarute ndio niguo riu karoneka ge gabata muno na wakorwo hinyiriirio na njira nene muno makiria niguo njambe yo ni riga guthinekanio by the way na rikerauga mabitari ega maguta methina atiri ni tewe ciriti riu ni agacira na agakeri relax na geciria riu ni akinya gutiri undu tanganja ati riu we maundu make ni maikara wega no thutha uyu ri onetio rukungu onirio horo no horo ucio niguo atumire akine rwimbo ru ati maguta methina na ni rwimbo rwega muno rwimbo ruthaka guci wangari wa rukoro muthi ahonokete umuthi mena toni at least ni mukira ria matwara wega no ile maragoda ira kaundu keho madiri gwe ko ehana especially ya holiday riu ningi maundu mako makiri maritu muno niguo riu uguo niguo kihana uko ni kwega TV gituge keru riri rikiuma ngoine tukinyagira ko muthenya wa mwambiri nginya muthenya wa gatano na guku o muthenya atuga kiambagiria thinacira nginya thaa cia rucini ni ngetwo kama wa githiji njitagwo PM wa Baria wa Mera karibu sana ni gatukorwo tukiarahuka kuma riu nginya cihande wega thaa 3 ni tukuharirie maundu maingi mega magutuma muthenya waku utuike wa kwagirira uria urabatara no guikarania na ithuĩ rucini rwa muthi na no tukuhe kanya ga kwarahura mundu umwe kana eri na kama ithe tutoma andu manji kwandanira thiguku njega ndresirie no kwa niko kawiki karia we mundu njira atiriri mbere karia randu thaa ici umendithirie thiguku njega tondu riu twagitigio thiku cia gutara ni riu wiki iria ngi ni ukio ni ya mambura utigirira ati maundu mothe ni makorwo makiri mega muno makiria kuria tene ti gukoroka ndithiria andu eri kana atatu thiguku njega no uge appreciate andu mundu magitwaranite nao mwaka mugima ni mwaka uyu uhanite ta tuthite miaka 3 abaire mwaka uyu niguo urari na World Cup niguo urari na EPL irari kuo thiini ni irari na githurano urari na igeranio cigana ni ithatu igeranio twambitu ka April ndio ngaisi cia kurikio mwaka iroka cithatu anga Kepsea etagwo Kepsia na KCP KCSE na ndaigua nginya marizoti marauma next week machogu ndaratheka na ndarari athigo kwa tamenyete ni atia wagweka uria ni na ihenya riu muthenya wa ira no ikurari mashujaa muthenya acaira ma jamuhuri ni riu jamuhuri ya maundu marakiri mega maundu magirire kwagira buru niki kiragukenirie muthenya wa ira kijuge haha atengerire ni arajeire aratengera macokete na thutha jigucire murage agakunda karia rimwe tondu arakinya handu atona no akuirwo jiguci njari itheru muno adagithio tari reigura gitwa wa kabinye ndio kuri aratigite wa kabinye no wa kabinye ni njira ngira akihotire ihenya riri niguo jiguci nake ni akinyuite karia kane gacuru gucia ni njite gacuru wa uji jiguci ri baba ni mutungati wa kanitha PC etagwo Reverend Bernard Dego na kigeithike ndamenye kuria kundu gwetagwo Gatuanyaga not wrong riu gwiciria aitanire mburi riu hari aitanire no ndigagwo ri atia tondu mwana mutungatiri ndangikori ya kipia kwa katoba uri tatu
ithenya nĩ atĩa gũthiaga no kandeo nĩ ĩkĩrutaga wĩra mwega na no njĩra ya kũhĩta ngima nĩguo batarĩ nĩgire ngima metha igũrũ nĩguo nĩ kanda tũkĩendete mũno makĩria ithe njĩrie Nairobi tũkagwetha solution tondũ rĩu mathĩna nĩ makĩingĩhire mũno gĩcagi na no nginya rĩu ũgĩũke wethe kaũndũ kamwe gũtuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ona mutha nake nĩ arĩ na gathimbo na no nginya ũkorwo na kaũndũ gaka ũkorwo na gathimbo gaku rĩu identify gathimbo gaku nĩ karĩ no ũgethe tene ũkamenye tene tondũ ya ũkamenya thaa ici maũndũ no makorwo magĩkĩritũha thutha rĩu mũthuri ũcio nake mũkemenyire tene na twarĩtwo karĩvacĩtĩ augire hapana nĩ ũhoro wa gĩthomo ũhoro wa nganakĩ hapana nĩngũgera gacĩra gaka nĩ ũndũ ũrĩa ũrangenirie mũno mũthenya wa ira twawĩta Jamhuri nĩ kĩndũ gĩtagwo trooping of colours jeshi nĩ ciĩngenagia mũno nĩ kanonire na ira maheo mahiro ihinda rĩiganu rĩa gũkorwo magĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka and it was very colorful na nĩ wĩtagwo trooping of colours nĩ ũrakĩonire maretwo MIB 23 battalion marakire wega mũno makĩria na ndonire mena ikosi 8 akinyire handũ ona megayani ũguo ko nĩ jeshi ĩno ĩrekĩrĩte white raini igĩrĩ anga navy blue nao na aya red cia red nĩcio ciĩkĩragwo hĩndĩ ya magongona nĩ ũrakĩonire nginya arĩa akũina marerwo mabe maikare kando bendera iraharũrũkio igĩrĩ ya president ye hau ya jeshi ĩno ĩha trooping of the colours number 23 maũndũ magakorwo me mathaka mũno kabox mararĩ nako hau ũguo no nĩ ũrangenirie andũ nĩ makorwo mekĩte practice na mũno tondũ maũndũ macio kona hatirĩ andũ arahĩngĩcania mauga nĩ korwo maũndũ nĩ maiga nĩ andũ makorwo mebangĩte mũno na ndũngĩhota kũhĩtia wĩ mbere ya your master ririkane rĩu president nĩwe ũmeraga ũrĩa megwĩka commander in chief toguo nĩ gũthiĩ kũrĩa mbara hatirĩ ũndũ ũcio ũtirĩ gũcokia nĩ kũrathũka ĩmwe kwa ĩmwe mũgakorwo mũharũrũkĩte nginya kũu rĩu maũndũ macio ndĩronire me mathaka mũno makĩrĩ mbere ya mũndũ gwĩtwo General Kibochi nĩ marutire wĩra mũthaka mũno na tũmere hongera kabisa congratulations nĩ ngenagio nĩ ũhoro ũcio wa jeshi mũthaka mũno makĩria na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ macio mothe nginya ngathĩti-inĩ ya andũ mũndũ ũrariga nakĩ kũrathiĩ nĩ tondũ nginya nĩ maratakire time gũkĩra ũrĩa mekaga atĩ gwĩciria nĩ ũrarĩ igongona rĩa mbere rĩa gũkorwo rĩagire gĩtwo consecration kũhĩtũkio na gwĩtĩkĩrĩka nĩ president na president tũronire ũndũ wa mwanya president nĩ aretire ahunjia na marakorwo makĩhoera igongona rĩrĩ nĩ ta kwamũra kikosi kĩu na ũndũ ũcio ũrakĩrĩ mũthaka mũno ndacoka rĩona atumia kũrĩa kwa Nyunyĩrĩ ngiri ĩmwe igĩrĩ marekĩrĩte matonyo ma idio nĩ ndarigirwo atĩrĩ twacoka campaign kana atĩa macoka maraina rwĩmbo rũthaka mũno maraina nĩ gĩtiro karĩ kĩ maraina rwĩmbo rũthaka mũno na rĩu ona kabira ici ingĩ no marakĩre kũu nĩ andũ arĩa marangeni na Mũrembe nĩ marangenirie rwĩmbo rwa Mũrembe ona ũtarũĩ nĩ yua no ũkĩrire ũkĩinia ciande ũguo kaũndũ ekagĩtu kararĩ hau karekaga ũguo macoka rĩu maragemetio mũno kũu ciande-inĩ rĩu ciande ona cieka ũguo ogoretwo indo tũrĩa ũcio weka thĩ wagĩtũma magĩcinia tarĩ biũ ona andũ a kũrĩa Baringo rĩ ona nĩ mararũthĩire nĩ maũndũ ndĩronire me mega nĩguo na nyarari ĩho ĩroyagwo igũrũ makĩrĩkia roire bendera ya Kenya na igũrũ maũndũ mau nĩ marangenirie sana na nĩ nyendete nyĩmbo cia andũ a Luo nyĩmbo ici cia Ohangla rĩ nĩ njigua ndĩciendete mũno nĩ akĩonire harĩ na mũndũ ũmwe wĩna na kĩnyamũ kĩho kĩnanda kĩu kĩa audio ũrĩa gĩtagwo kina waya nyũmũ na ndĩregomagĩra kandeo mũno arĩ na mũgambo mwega mũno rĩu ũngĩthikĩrĩria wĩigue mũgucĩria wa icio rĩ kaũndũ kau gaka wega mũno ĩrangenagia tondũ nĩ ĩrataũraga yaria ngaiga Kenya moja ĩkauga nĩ ĩrangenagia ũrĩa ĩrataũraga rĩu mũndũ agakoragwo akĩũra ngwĩciria ona mũroi nake no atũre nĩ kaũndũ karĩa karamũkenirie mũno na twakenirie ũhoro wa tekinoronjĩ ũndũ nĩ tũgũkorwo tũkĩũhutia ũrĩa ũratuĩkire wa kũhana tarĩ kũrehwo rĩu kwĩ mũingĩ biũ na ndeto ĩrakĩrĩ thaka mũno na tũkona nginya andũ aingĩ mũno makĩyumĩria makauga kuma manjia gwĩka biacara ciao na online nĩ mateithĩtie gũcemania na customers aingĩ matoĩ na maũndũ macio magakorwo makĩrĩ mega mũno nĩguo Sakaja araugire atĩrĩrĩ ũtonga witũ ndũrĩ na kũrĩa thĩ ndũkwenjwo ta coal kana indo
iria ingĩ tonga witũ nĩ mbeũ njĩthĩ akau nĩ kaũndũ kega mũno makĩria iyo nĩyo statement ĩrĩa ĩrangenyirie ya mũndũ ũgwĩtwo Sakaja mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ rĩ aria gĩthũngũ iramenya nĩ ũrandĩkĩte tũkũndĩte na mũndũ wake wa speech tondũ ndiretereire auge mimi mtoto wa Maumau ndinaigua hau ni ndinakena ni mũndũ ũcio wa speech turenda Rigathĩ ũrĩa tũwe ni hau ndinakena we mũndũ wa speech nĩ ũratũgũithirie nĩ tũrenda maũndũ maingĩ we hau niĩ nani rĩ ndinakena no ti ũhoro rĩigire maũndũ mega tũrakĩmenya ũhoro wa internet niho tũgĩthiĩte na digital age nĩyo tũrakorwo tũkĩingĩra kana digital space na yeko kaũndũ kega mũno makĩria tũrĩrie kũgira namba itũ ya 4717 kũrĩa kwa Facebook Wega TV KE mũtambo witũ wa Twitter Wega TV ũtũrene kaũndũ karĩa karagũkenirie mũno makĩria mũthenya wa ira na toguo PM akorwo ikiuga mambura nĩ makĩambĩrĩirie mũthenya wa ira tũrakĩambĩrĩria thigũkũ ya mbere ya December tutige thikũ cia gũtara tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Christmas tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo boxing na maũndũ macio mothe magakorwo makĩrĩ mega mũno makĩria na World Cup ũkĩmenye no ĩrakorwo ĩgĩcokeria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hĩndĩ maũndũ maracoca kũrĩa rĩu final nĩ tũkĩ maũndũ magakorwo magĩikara na mũthenya wa boxing naguo rĩ kĩndũ gĩtagwo EPL gĩkorwo gĩcokeria rĩu thigũkũ nĩ yambĩrĩirie na rĩu ndarikana kaũndũ ndonire gaithirũka memes gakauga atĩrĩrĩ kũgikinya mweri 19 wa December rĩ ũtarĩ ũrona ũroria atĩrĩ what do you want for this holiday atĩrĩ we rĩ ũrũge mwaka tene tondũ mwaka waku nĩ mũthiru ũrĩkanie naguo kana wĩikare o ũguo ũguo gũtirĩ mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ thank you for being there for me this year 2022 yani wewe ikarĩte gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtwaranĩte thabarĩ wega mwaka wa 2022 ũmenye hena gathĩna na andũ atarĩ hega rĩu ũrĩkia ũhinge mwaka waku tene nĩ tene rĩkania naguo anjia gũkũnja nguo nĩyo cia mwaka ũyũ ũrutie nditi rĩu harĩa uga atũhenagia atĩ ũyũ nĩ mwaka waku hakuna kitu kama yo tu mwaka waku atĩ ndonire andũ angĩ magĩka atĩrĩrĩ ahiki makwa macũthĩrĩirie handũ mehithĩte na rũthingo makĩrora pastor wa merĩte atĩrĩrĩ mwaka lazima uolewe na hĩndĩ ĩyo nĩ mweri 26 December nĩ gũtukire ĩrĩ manjĩte mahigana haha thutha ũguo makĩrigwo kaĩ ũrathiĩ ũtaingire odili nake atikĩrĩ ũndũ ta nganja rĩu mũndũ ũtanakĩagĩrwo nĩ mahinda mwaka ũyũ rĩ mwaka ũyũ ũngĩ no waku ndakamenye ngwĩragwo ndũteagwo by then gũtirĩ kũratuka ndaka mũthia nĩguo Betty Ban yarĩ ũhoro wa 11th hour no ĩkorwo ĩkĩruta wĩra thĩinĩ waku no kũhana ũguo Kamau rĩ no ũkorwo rĩngĩ ndwĩna mũndũ ũgũkwa appreciate ũkwĩre nĩ ũrageririe mwaka ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega nĩ ũrahoyagĩra ona ũngĩaga macio mothe wetamba wĩ appreciate wĩ appreciate wĩendaigua atĩrĩrĩ na PM mwaka ũyũ nĩ warũa nĩ wokĩra tene mũno nĩ ũbatara wĩikare handũ wĩcokerie ngatho ona kĩndũ gĩa bata nĩ kũũria atĩrĩrĩ ndarĩ ha mwaka ũkĩambĩrĩria na ikinya rĩrĩkũ nginyũkĩtie nĩ tondũ rĩngĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩmenaga na tũgethũra na andũ akorwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ nginya hau nginyĩte rĩ nĩ makinya marĩkũ ndacukĩte na ũkorwo ndwĩkĩte maũndũ manene ndũrĩte V8 na ndũrĩte kĩrĩa kĩngĩ no hihi harĩa warĩ rĩ kĩhorĩ ĩige faith yaku nĩ yambabatĩrĩte kĩwĩra rĩ kaũndũ karĩa wekaga tiko ũreka thaa ici kana ko nĩ ũrageka wega gũkĩra ũrĩa wagekaga ũragĩkorwo wĩ muoyo rĩ na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ ndũmenye Ngai ndarĩkanĩtie nawe maũndũ marakĩagĩra mũno makĩria yes you got the biggest mistake you can make in life nĩ gũkua ngoro rĩu wenda rĩrĩa ũkona nĩ wanjia gũkua ngoro mũthiro waku nĩ wambĩrĩria kana wĩmene na wĩhũthie reke tũmahe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Afilipi 4 kamuhariga 4 rĩ erauga atĩrĩrĩ mũtikarage mũkenete hĩndĩ ciothe mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani ona rĩngĩ nguga o mũthĩ mũikarage mũkenete nĩ Mwathani ũratwĩra atĩrĩrĩ ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe na akauga rĩngĩ nguga mũikarage mũkenete ona niĩ ndĩyo tiga ndĩmere mũikare mũkenete ikara wĩkeneire December ĩno tiga ikara wĩhohoetie ũtekwĩrora na he handũ tũrarĩ ndakwĩrĩte nĩ ngũguthũka handũ kĩambu ndatigĩire handũ ũrahũrwo ũragũthũka nĩkuo ndaire na mũciĩ ũcio nĩ mũrathime mũciĩ ũcio nĩ mũrathime marokerwo nĩ mbura 10 icio cia kĩroko gĩkĩ maũndũ nĩ mega mũno makĩria Kiambu mbura nĩ yaitĩka wega mũno makĩria gũtihana gũkũ Nairobi anga ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ rĩu niĩ ngiuga Kiambu nĩ kurĩte ngaigua wega mũno nĩ kwega mbura nĩ yaitĩka rĩu niĩ thĩna wa mahuti nĩ wathira
Ona ngindo kare no wikate iye ihenya reke ngwire kireko githini andu a Kiambu na haso muno akwenda kuria gwitu Githunguri mahuti ma ng'ombe riu maundu mega ati Kiambu ni kurite ngaigua ngoro wega na twicokeria Ngai ngatho na tuguo tuthomera kiugo ri tucagure gukorwo turi akeni na tutigukena tondu maundu ni mega tukena ni tondu wa Mwathani muthehunjirie andu wega mbaithe eni mundu atige guikara ati umboekete uguo wihoetie utekumenya hari uguikara ukirigagwo riu maundu megucoka maikarete thutha uyu njamba iyo itagwo Gomez iratwiraga atiriri we aria hothe uguikara ri atire mundu ugutiriti wega we waheo kamucara ka ndithembe no tambothi uikare thi ona ndugete mundu we thi uikare mukawa wandu kamba kuria bei amba yetie ikuku eni na wetie kamukimo ikurukie na ki tiga guthie horo wa madondo hindi ciothe eni thie tiga tigagira ate ona ni werora ni we appreciate na ni wenda eni mugikore ugaga atiriri ciringi murikagwo nengi ungitura kuria kwa madondo kwi opportunities utagacemania nacio riu tondu mathaikanite ta kuci ri ngani moka mwiraga agathia handu ta Serena agetia kahua ka 650 araikara agakona agakanywa kahua ga 650 na gakombe kara kaigana ũũ riu ri gakwa kanywa na mathaa maya meri hau wahota gwicemania mundu kiri uguo by the way atu sama mundu endagia sausage kuria uguo dista no actually ndonire aking'ang'ana muno kuingira ngari yani na kana ingoragirwo kana nyarario riratweria maundu ndiramwendire kaundu kandu by the way nguriganirwo kaundu kandu ningi karangenirie nyarario no yakwendia smoky days tari ng'ang'anire kuhingura murango ngocire ganda cia memes ri kau cingihitwo kuone kore ati gocire hamwe koyo ndio mairukire kaundu karangenirie muno nake mundu wa kamera ni ungi ngaigua andu kamera ni mazima tu maundu tu andu marore DP akiingira ngari na atengenarie na Shalini aking'ang'ana kuhingura murango kaundu kau ni karangenirie muno karanjoire kari kega kau ri kau ni karanjoire ngoma ndomiri cigana ona tukire tucokerie na ngathĩti ndona John Wakiria-ini ni arera mundu etagwo Masimu wa Mbogo agena thigũkũ njega Samari Mucire ajira Ngong well represented asante sana Naomi Mwangi kauga Narok in geithia my love Joel Gioko riu my love wa mundu gwetwo Naomi Mwangi ri ni wakigeithio riu kimenye ngeithi cio to tuhu nigetha ugikime kanyamu thigũkũ niguo no thigũkũ riu he andu mutangihita ritha icio kimatikira muhitani ndona ngari wa rukwaro akwira wega suva nini suva earphone mbona hiyo maiki imenyama tutengeneze kola eto ni thigũkũ iciri no nginya mutuike andu good na taguo ona uyu uragitwo Joel Gioko ri akiamukira ngeithi no akimendaga icokie ngeithi ci empty no nginya riri no nginya riu maundu makirorwo niguo ni rau ureciria ati no uguo tuhu aca haya Richard Irungu wa Meja arajira good morning pamoja sana ni gatha cia mwanya tondu wikarani na ithuĩ rucini rwa umuthi ona ngona Jane Karaja kajira good morning present from Kagari Murang'a County na akijira kuu makiri sheba metereire muthi wa thigũkũ thank you muno mundu gwitwo Jane Karaja na akigeithania kuria Kagari ni wathi Kagari Kagari ndakuona Kagari kwiheho kundu kwiheho Kagari ri ni kuo ukona thukuru iho witagwo Jiris secondary school ni thukuru yo kaina muno kundu kwiheho ma no ri kuna kuo bona thia macani Nikuo macani maingi kuu biũ wajerie nĩ kĩndithemba gĩkĩ ndithemba gĩkĩ ri no nginya manengerwo bona na mamenyerere gũkonyota ikonya kũrĩa Murang'a ndurire gũkonywo ũcio nĩ akonyirwo wega andũ a Kangari makigeithĩke mũno na nĩtũkenaga mũno nĩ tondũ wao asanteni sana andũ banana ri marauga kũrĩa raini na Kiambaa yothe tuko ndani kule kwa Kawajiko na nginya kũrĩa Kajiko kũrĩa Kajiko Esther ni kuari hauga tuko ndani sana mieneo ni ndimiui na makigeithike muno andu akuria banana andu akawaida andu araini tuthiite uguo nginya kundu gwitagwo Kanunga Turitu tuikurukite uguo twingego kundu kwangenirie muno na wanjeririe angemenya kundu nginya kuria Sasini kundu rie goitanga kuri kuno na riu ati ngitie haha uramionera uranamenyo thomero kuu kwina ka garden karia wanjira
nduraingira wingirite gwaku ni muci maundu maria ngoragwo ngitanya ti horo wa guikara uguo kaumirirwo ni mundu ate no ngira kario ni mutumia ri ocomoke gukinya ngitini ri okenire oro uguo umirite uguo kimira riu na ngiti ri tumahwa tutikire turimire wega mwena uria ungi tondu ni kawanja ri nona mburi hari kana mwati uguo no iracera riu akione mwe yatutha ugithi kurora ri kana karamathiri ni horerire eri maundu magakoma mega muno makiria akiri guo Ciro wa GP ri arainire arauga rithiti reke tunengereria ndo wa rithiti ndakwira riu akiri mwaki ni hatari sana ithie tumeraga rukimari koguo rwi ruhiu twakunengereria ni akire witagwo Fresh Tuesday tukunengereria rithiti tugicokeria haha ri cokeria na rithiti ya ngatheti twina Nation na twina Standard uguo ndugathia harai
no athakara ni rwagira ati tondu angina mugaga wira anga ni kwionania ni gwitugiria no cirauga atiriri atiria waruta wira ri ukoragwo ukihe mundu cio ngi hinya no kamuonia ati Ngai no ahote koguo ndukanaikare uguo wanje kuga ati ngaki niguo akire guo yes yes nima tukorwo tukirora ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tukorwo tukirora iria imotetwo rangi na ngĩrona twĩna ngathĩti ya The Standard o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Daily Nation na nĩ tuĩkĩte ya kweretha maũndũ maingĩ mũno na especially mũthenya wa ira ũrĩa Jamu holiday ĩrakoragwo ĩkĩhana na nĩ tũrakĩrora ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ yaria ũhoro wĩgiĩ hits and losses of Ruto 90 days. Ngathĩti ĩno nĩ yageria gũthũrima maũndũ marĩa President William Ruto hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza maũndũ marĩa mahotete gũkorwo magĩka thikũ kana matukũ 90 ma mbere. Ngakĩona ndeto ĩyo nĩ ĩtuĩkĩte ya kwerethwo na njĩra njega nĩyo ĩkĩrĩirwo harĩa kipao mbele. Maũndũ marĩa ekĩte mega na ekĩte moru. Ataririe nginya marekete maraigua kama matakĩrĩ mega na mbere niguo na ndiakĩona marakĩrora thikũ iria akoretwo wabici na we are nearing 90 days kuma rĩrĩa oire matamu ma wathani rĩu thikũ 90 rĩ kĩrorete gũthiĩ gũigana rĩu karĩkia mweri igana rĩmwe thikũ igana rĩmwe mweri wa nuni next week na itene rĩki komiti wa thirikari nĩ ĩkũrire ĩno niguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya nĩkĩ kĩrĩa kĩratũma mũthuri ũrĩa agakorwo agĩgĩka wega kĩratũma kũmwe akorwo agĩgĩka wega yes na ngathĩti ĩno no ĩraria ũhoro wĩgiĩ GMO deal atĩ deal ĩrĩa yarĩ ho ĩgiĩ GMO rĩ nĩ tũkũrora ngathĩti ĩno nĩkĩ ĩrageria kuga nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe ona ndĩrona mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ona kĩenda etigĩtwo na thutha nĩ kũrerwo kwĩna maũndũ maroneka ta maracirĩrĩrio ma gũcenjia gatiba hihi mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩ nĩ gũkorwo akĩnyita maũndũ maya mbaru macio na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na hau thutha no tũkĩrora nayo ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga atĩa nĩguo arĩ maũndũ maingĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto aragĩkorirwo akĩhutia rĩ nĩ hamwe na maũndũ matiganĩte na wa mbere ũrakĩrĩ ũhoro wa digital era arakiugire kilomita ta 100 rĩ nĩcio cigũkorwo cikĩrĩ cia digital super highway kuona gũkiuga nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyĩria kĩndũ gĩtagwo ũkinyanĩria mwega mahinda-inĩ maya nĩ kuga rĩu tekinoronjĩ ũrĩa ũraiguaga anga ndathiĩ hana kĩrĩa mũtambo ndũranyita wega maũndũ macio makorwo magacĩrithĩtio wega mũno ndĩrona president akĩaria ndeto ĩno nĩ araragia na passion tondũ nĩ araugaga rĩu tũngĩthiĩ the digital era maũndũ maingĩ magũkorwo kũgũkorwo na efficiency nĩ kuga maũndũ magũkorwo makĩrun smoothly na makanyuhanyuha mũno actually nĩgire andũ milioni ĩmwe rĩ nĩ megũkorwo makĩheo mawĩra nĩ tekinoronjĩ ĩno gũkũ nĩ kaũndũ kangĩkorwo gĩgĩteithia andũ na njĩra nene mũno makĩria tũkwĩhoka gũtirĩ ũndũ ta nganja maũndũ macio nĩ megũkorwo magĩgĩkinyanĩra hamwe na ndũmĩrĩri ya mũndũ gwĩtwo President William Ruto rĩ ũndũ ndĩrona nginya wĩkĩrĩre thĩinĩ wa ngathĩti ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũhoro ũkĩrĩmainyĩra kĩndũ gĩgũgĩtwo kũhũnia andũ tũikĩrie hanini tũgĩcokeria rĩ tũkũra maũndũ macio na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria.
Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup, o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega. Na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Kemuma Prosec Engineering marĩ haha gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana, na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ. Aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post ngũrani ta W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Oho no makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mĩthemba yothe ya electrical products, mĩthemba yothe ya cable irĩ na mwaki na itarĩ, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani Showroom, nyũmba-inĩ ya Max Plaza, kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, kũrigania na Family Bank. Na no makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House, second floor, room number 204 off Luthuli Avenue, barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ Guest House, barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosec. Nĩguo kwĩgwatĩra mũgũnda ũtarĩ na ngucanio kana macira, ũrabatara kũgũra kuma kũrĩ kambuni njihokeku na ĩtaũkĩirwo wega nĩ wendia wa ng'ũndũ. Mawega Company Limited tũkoretwo wendia-inĩ wa ng'ũndũ kwa ihinda iraya, na nĩtũhotete kwenderia customers makĩria ma 30,000, na nĩ ũndũ ũtũmĩte tũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra na njĩra ĩithiranĩte ona makĩria. Christmas ĩno tũrĩ na mĩgũnda mĩena ngũrani ta Kamulu, Mala, Sagana na Nyahururu ya thogora wa kuma 450,000 nginyagia milioni 2. Wona wagũra broti no ũrĩhe cash, tũrakũhe mbũri me, na wagũra broti 2 tũgagwĩtĩra rori 2 cia mahiga na cia mũthanga free. Site visit nĩ free kuma Monday nginya Saturday. Nĩguo kwĩgwatĩra ofa ĩno hũra thimũ 0798 555 444 kana 0710 337 378. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nyendaga gũkũhe rũgano rwake, rĩtwa rĩake etagwo Lea, mũka mũkũrũ wa mũndũ wetagwo Jakubu. Na kĩhikio nĩ Jakubu ti kwenene tũrĩa nĩ kũriganĩrĩrio, ithe ũrĩa wetagwo Labani magĩathĩkĩra ũndũire. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kwĩyenderwo nĩ Ngai, wendo wa andũ ndũngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kuona tĩrĩa
Nĩathũirwo Ngai agĩkĩona wega mũgirie maithori, kĩmũrathima na ciana kana gake kambere agĩgĩa ta Rubeni. Ngoro yarĩ ĩkĩmwĩra rĩu nĩ hĩndĩ kwendwo nĩ mũthuri wake, ona Simeoni na Levi ndaigana kwendwo nĩ Jakubu. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Wendo wa andũ ndũngĩkũigana, rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio gwetwo Jakubu, na nĩathingataga mũno kũnyitithanio nake ũrĩa Rakeli endetwo. Ũhoro wake nĩ atĩ nĩetereire kwendwo nginyanagia kĩnoga, na rĩrĩa ciarire Juda akiuga rĩu ngũgoca Ngai. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Wendo wa andũ ndũngĩkũigana, rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai. Mũtumia ũgwĩtwo Lea ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno nake, no ũtũre ũthingatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone. Ona maandĩko nĩmoigaga mwĩhoki mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume, wenda kwĩhokaga Mwathani matukũ-inĩ ma muoyo wakwa. Nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra, kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai. Wendo wa andũ ndũngĩkũigana, rĩrĩa ũrathingata kwendwo, thingata kwendagwo nĩ Ngai, na rĩrĩa ũracaria kwendwo, caragia kwendagwo nĩ Ngai.